Thiamo mathira maria ndona wina mo ri ni makwiyendera tondu ndungithi utege huko ucoke uhingice mundu ucio ni watega na ndunatega tondu ni kuonania waikia muhuko huko ri ona ngai ona ni atuhenia ngai mwenyewe ri ni athuire kirimu waikia huko muhuko ri ndunatega huko iria ugubatie gutega ni kumiruta iria wikitie muhuko ni waruta na ngai ndenda maundu ta mau gutiri kindu gia bure thi no na icio ni cia bure na mau tudigo kihota ndugi oguo kwagu kwina huko gioka ngagitega no gabora kiroko kande na huko ngoka ngatega riu kuringana na uria tuona ri riu twaritie na cirika ni huriria cirika katha na tukauga ngwataniro igokwo guku muthenya wa Wednesday uguo mwaki ugakorwo guku andu igana 16 mari 16 na tikari mwaki ugakorwo guku uguo no tumuria na gitio mugatwitikiria ngwa uguo mwaki ugakorwo guku andu igana 16 mari 16 na tikari mwaki ugakorwo guku uguo no tumuria na gitio mugatwitikiria ngwataniro igakorwo guku kwanyu pastor tukumwira ni thengio niguo gitumiriria kanisa ri iko promise sadi tondu ni he andu ngai ndege huko sadi ndakudaraigwa ngari na huko nikiona ngiri kimosa ninde ndagaire tuhoicie tuje turute ngobia tukihoya na matikuria tondu tutikire turugame ona ri turugama ningi riu ni nguria mutimia wakwa atuike wa gutuhoithia na nigetha tuike wa kuma giikaro-ini giki makwa ri meriro matingikinya aya nitukihingia maitho tuhoe oringi mwathani nituroka mbere yaku gukwira ni wega ndu wa andu aya meha mbere itu mwathani niturahoya umonekanire na umaririkane amahotithie nginya guka kanitha tukiumagara twahoya mwathani tumatige na wega waku no wega-ini na Mungu Jesu twana tucokia ngatho amen une uga niguo mwathani ndakena muno nitugo pastor na uwanjira niwe giti kia mbere ekere tigani undu mwaka ona ihenya ri reke ndimumagarie tigani mwathi na ihenya ri ni mungiaria no riu ri ni ihenya riu nake mutinjaramba kuma thaa iria ndimwitire ndari aroka ni undu atuthondekere mai ni thaa cita inyanya ndimwitire o thaa ithano naona ta kuite kuhota kumuriha aya jaramba roka na ndugwetagwo no ni wetagwo kirima mountain bike no kihana atia irima-ini roka na ipana na pam ikuruke twathondeke na guku uguo irikiri ni undu wa sekiga na irikirite no na ndikirite hutĩrie ni undu wa security ni ukimige wega na ni gukua ni undu wa security aikare hau haya hiki ciakwa tugathondeke na guku kianda tondu maroka magitigagia ina pressure hani kiate ni kuitoe guthondeka ni handu hani no riu ngeretie akaga ndukamake ni mbeca ni ngukuria ni ndikirira Ahora, ¿y cómo corrió ahorita?
mbia. Niĩ rĩrĩa tu ndakuona ũguo ndaigua ngoro yakwa nĩ ĩigana. Nĩngwendete cici yaku ũraithũkĩra? Niĩ nĩ niĩ mũno. Wona gacuĩrĩ ũndũ nginya wĩna gacuĩrĩ gathaka. Gatũmĩra ũmũthĩ. Ngai nĩaheire kĩndũ kĩega. Kweri we Ngai akũngĩra atarĩ na stress. Arirapĩte aumĩte wikendi. Thank you. Unaweza umio yaku. Heni kwanza ugesmailo. Ai. Tigatu. Igua gĩgũkenia. Ngwendete mũno. Rĩu handũ ha kũhũthĩra nyamũ ta icio rĩ, yendaga generator. Nyamũ ĩkwambatia maĩ wega hau ũguo. Ĩyo nĩ gũthondeka. No ngwĩciragia atĩrĩrĩ. Rũciũ kĩire ĩno. Andũ a kwambata na ĩno na nĩ ithire gaka. Ũcoka kuĩ. Kĩndũ gĩtũkĩra wakĩcia maĩ. Tũrore kana nĩ makinya. Okorwo gũtirĩ wĩra waruta rĩ, ndũkũrĩhwo. Iyo nĩ ndutaga wĩra. Wĩra rĩ. Harĩa tũrona handũ. Maĩ wathondekwo. Harĩa. Nĩguo aronekana. Na kĩrĩa mareka rĩ. Kũmenya. Gũcema o kahũa. Nĩkĩo amenya atĩ ona ndathĩna rĩ. Ndabataire kũnjeherera hau. Ndakauge nginya mbura ũguo. Tukahabe. Ya, akhirnya, apa ini? No hau wahutia rĩ, hau ũhorie na nyamũ ĩno rĩ, hihi kana nĩ wauma na reke twambe tũmenye kana nĩ maki. Aya, ona nginya njeri kana nĩ agĩkagĩra. Nĩwakĩona maĩ nĩ magĩkinya. We ndũrĩ kau. Ta makunde o maigue. Mena gĩko. We ndũrĩ amba ũgeithie. Wathiĩ hara igũrũ, waikũrũka hara kĩanda. Watimana mbere. Wathiĩ hara igũrũ, waikũrũka hara kĩanda. Nĩ ta kũ. He kanyamũ nyonire wahutia. Ti kuga atĩ thikũ itangĩhota kũhutia. Ndakoha. Wakoha. Rĩu nĩ mbia mani. Thegethege wonjoria. Ndũgũrĩ currency. Rĩu haha. Tigana namo. Wĩra waku uma rĩ. Kagũthondeka. Thegethege wonjoria. Nĩgũkũruta ngiri igĩrĩ. Ngiri igĩrĩ ũrutanire. Kaĩ ũrakĩgeithia. Ai mũico waku nĩ cigana? Macini igũre ngiri na matano njoke ndute ngiri 70. Na ngiri igĩrĩ. Ngiri 70. Okorwo njuguo ngĩrutanire. 70 pop. 15. Shilingi 15 nĩngũruta. Shilingi 50. Ngiri na mata. No. Aiya. Gũthondeka tu hau wathondeka. Iye ndimarute. Acha twathanie. Wanjĩra ngiri na matano. Maĩ nĩ moka 700. Ikimarehe no umenye wĩra waku rĩu nĩ ũguo. 700 ogere hwainĩ. Hwainĩ. Kĩrĩ thĩna. Thengiũ mũno na Ngai akũracia. Cio na ngĩkũrĩha. Nĩ kũ hwainĩ? Nyina njĩtie ona ta gĩcire. Nĩtũgĩkĩonane. Kamwana kau no gathondeke maĩ. Wona ndigũkĩerũha. Nĩ wagĩũka agĩkora ngĩtega huko. Nĩ huko yatega. Nĩyo ndĩratega tondũ nĩgũkuonia nĩ igũrĩ raya rĩ nĩyo ĩrarĩire. Rĩu mũndũ aikagia irima rĩtirĩ haha. Ĩtirĩ o rĩrĩ. Waikia mũtĩ. Aikia mũtĩ ũguo. Tiga nginya hinya rĩ. Kaĩ macomo ma mwana ngire mwana witũ. Ũguo nona. Ũguo. Huko ĩ haha. Ũguo. Ona ũkenja rĩngĩ. Ũkenja rĩngĩ. Nĩyonire haha. Itiraca ũguo mũkwanjũ. Ĩ haha. Ũkenja rĩngĩ. Ona. Ũkenja. Ĩ haha. Ona.
Uri wasimu. Leo na thimũ rarĩra. Ugacika. Ĩno namba No gũgĩkũruta gũtega ndege ũciye. Reke ndege mũthenya. No thimũ nĩ ng'eni. Oya. Ngere. Halo. Mwĩre ti njeru. Nĩwe. What? Ũkwaria nginya gĩcũngũ. Rũciũ kĩroko thaa 2:00. Sawa, thank you sir. Nginya gĩcũngũ. Mũraria na Mũthenya botigane na huko. Eh. Botigane na huko, botigane na huko. Ici ikurerete. Botigane na huko ngwĩre. Nĩ ndona wĩra. Nĩkĩ uga what? Nĩkĩo ndauga what nĩ kũmaka rĩu. Wona Na wĩra. gũkena. Wona wĩra. Ndona wĩra. Waki. Wa ofici. Tutigane na huko. Mweri mbia cigana? Kana mwarĩkanĩra atĩa? Ndĩrona mweri 200. Tutigane na huko. Tũthiĩ. Tutigane na rĩ. Na huko. Girĩci tikaranĩtie girĩci twendanĩte mũno kethiĩ ngĩgocaga na ciana nĩ twagĩire nawe girĩci tũgĩthondeka mũciĩ mwana kuo no matiguaga mwana kuo kamakomire mwana kuo kwana matironeka we mwena kuo kafu ithajeri Jesu mwena kuo ino ndogere iguru mwena kuo igora iko ndigokire gũcera ndigokire areke mwana baba wanyu nĩ ndamũkora Ndagũteithia atĩa? Ngwendaga kũmuona nĩ tondũ twĩrĩ nĩ tũmathĩna ndĩna tuo no ngwendaga kũmuona Nginya ndũkamenyere. ndingĩmenya nĩ rĩa mbere no rĩrĩ reke ena kũ Harĩ ũguo nĩ mũkĩandĩka. ngwĩhoka ndina mũhĩnga aya ithajeri Haya. harĩ ũkwandĩka twabarĩkiri cukuru nĩ niĩ ndiagĩũka gũcera Na nĩ mathabu ngwĩkaga mabeki aca ndiaikarĩra gaka Uka, wagĩũka. Mwanake wakwa nĩ akĩneneire. nona nĩ aneneire wana nĩ egũgũkĩra ũyũ Rĩu nĩ ekũngĩra. Rĩu nĩ egũgũkĩra. Gĩrĩra mũchapo. Gatikara gaka kahota kũmũrunda. no ngĩona cai ũke naguo Acha, cai nĩ ũka naguo. Agoke na gati. rĩu niĩ ithe wa njeri-rĩ ndauma o kũrĩa kagoco ndoka ũguo magũrũ ndoka nyorothete kũnyorotha Okahokĩte. ndoka njũkĩte ndoka ngĩũragĩria nderwo nĩ wakire gũkũ namenya kuma itigana Thank you mũno. Hau. thengio Utige ũkĩnegena mũno kwĩna nĩ metoro Woka kuma ndoka kuma kagoco Kagoco. ndoka ũguo nyorothete magũrũ magũrũ Ũkamakenyi nĩ warĩ ndakĩrathimirwo. ndona no arathimirwo nginya ngari-rĩ Na nĩkĩo ũrona nginya gwĩtĩĩa rĩ. Nona kĩmwana gĩoka na gĩa kũhingũrĩra. arangwa nĩ ngũingatwo Ndathimirwo gũkĩhatũkĩra gĩathomire wega gĩkĩhatũka. Nona nĩũkwĩra ndũkananyarare kĩ. mũthĩni no niĩ ndiagwĩkire atĩ nĩ kwenda Mũkire. Rĩu ũkaga na ũndũ wa mbere ndoka here nĩ ndakũhĩtĩirie narĩ ũguo ĩndĩ ice no yaba gaka thiĩ ngatue Sara mũthara ũcio nenehire wĩna hinya gũtuĩka ũcio-rĩ ũcio nĩ ũkũrendera mũndũ nĩgũtũra ndwagĩra Sara gũkũ Chapo. nyoroko kĩaragĩria ta mũgũrũki Wana atĩa? Kiu kĩande ona tondũ njĩra ndĩ kĩũmũ. No marugwo thubu. Nĩwacoka. Haya, nĩ karũhiũ ũrakĩnora. Nĩ karũhiũ ndĩrakĩnora. Banjara ndogu. Ndwamenya wakwa mbeca ithakaga na mbĩa. Ndĩwona kĩrĩa kĩandehe-rĩ. Nĩ gathĩna. Kĩgathĩna? Na gathĩna. Niĩ ũhoro wa mathĩna ndakwenda ndũgacoka kũndehera. Ndoka kũhoya. Ndũgacoka kũndehera ũhoro wa mathĩna. Ti macĩna. Gacĩna. Gacĩna. Gakiuge. Botige. Nyambe ndige kũnora. Kaĩ ũhoro mwega atĩa yakĩenda kũhe. Kũndema, reke ĩikare hau. Nĩ ndwarĩ gwĩbanga. Na gacĩna. Gathĩna gakĩ? Na nĩ ciathuri itianagĩrĩrwo. Citianagĩrĩrwo. Ndĩronire wĩra wa gũcimbana-rĩ. Icembe. Rĩu we no ũhote gũcimba? Ndũkairĩte karagita hunyũ. Hau naho. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no wahire gacembe. Kai, ndũtige kũndirikania.
Ndugithikiririe mu. Ya mami sadero ati ani neta wiki imwe. Acha ndekire ogwe reke ngwire tondu na thaithia. Kila tu njira tu cira maguta Gicimbo gwe. Mugunda ucio kawakire mumu atia. Ota ari mumu. Wari mumu ta. Gicimba ri. Ta. Gicimba ri. Nono gwe ndiraciba. Hari na ina. Kiuneka. Ndoka gukwira handu kinjire na wanda stadi ukinegena. Riu ri sadero ati ani neta wiki na ndare we ciringi magana macio. Matandatu. Riu anangai ndangekuohera. Ndahoya muhera. Athuri ri titatinya. Athuri mahitanagia na magega atia. Na magacoka no ni akwa icembe ikoguo tondu kiria jigugutema tondu ndukae gwitigira tondu kwanjira wibecera njugi ndibacera njugi tu na gacembe gaku tondu agathondekithie thie wira ndie ndagathondeka igire ikumbi hena ringi rionire wina rio riru tiga kone riu ri asa we ndwenda kundirikania we ciakwa ni irenda mundu we wimba ni aku icio ni ciaku katwacerete nawe ciana icio ni ciaku wike riu ana we ni uria ciari kweli ikoguo acha ona ti uguo umanize reke riganiro ni horo na icembe riganiro ndaguthaitha icembe ni ndingekuwa kabaye mundu ungi tondu wakinyima icembe ndakuima na uma wira gutijoke oya guizi tia kumwara ya ogo tu ikare kou atena teru ne tagikirete na beke no me maundu mathia mundu ni sukari ende wakiri iguru yere ngai ndathimire ri uri ndariganirwo ngai akurathime riu ri ni uguo kunyona ri ndina mwaka mugima na nginya njuire ri ingenjire ndie njega ni kwenda uthondeka nikio ri ni mbia kwaga mwana witu we hoyaga ngai aca ni anyumagiriria ri nawe hoyaga ngai no thieka kanitha au naho riu ri kiri gitumi kia njuke guku muno ni kuhoya wira ndeka wakite nyumba nene ngari ni wagurire ni atire wira ndegete anokwa ni ndimurugagire guthambia nguku guthambia ngui atire kindu ndegete guku hindi ri yagirire gate ri ndona ni kimwana kirahinga ndona kimwana kirahingura riu ndoka na ngari ri nyambaga kuma kana kimwana gikauma gikahingura tukaingira tukeka atia mugacoka mukaingira mawira ni maingi no riu uri ndingenda twambi naguo umuthi ni wa gate kai thank you god mushara ri hau no nginya tukiarire musa ni bata oe tu irio ri na kire kanyamu kani ni anangeti andi uthondekirwo guo nginya mahua mokio akindikoro gicojo tugikia ntwaheranire ni kauge kura andi gwando kunjohera ni ndakoheire tene ndacokia ngatho wahingura gate ri tukakigithania watinda atia ukaweka kawira nona na kauthambia guku ngakora gwi gutheru ndacokia ngatho ikarathi tiga ndiga guthie ite nginya mucara na thairio gugiuka ni mucara ndire na thina naguo kindu kagira njira getha ni ono ajira njoke thaa kenda guku ana unginjira kira kanyumba are guo ngomageri atire undu ndegete ngirire wira-ini mucara ri igitwambie for now 18000 ngiri 10 no me ni ndautia ngiri riu ni ucihutia ngiri 18 ndahikania urikoma guku iyo ririaga guku for free thank you ngai riu ri kwambia wira ri ici ni thaa 5 yuke thaa 10 video ke thaa 10 ukebangite na murigo niki njuke na tuko umwe guku ni nyina wa Njeri ni ukutukora we bas riu ri ni ana ndikurugama chululu ndathi njoye nguo o guku no kihoyage kaingi thengi ana ni kunjohera reke njuke na tukuo thaa 10 nikio kingore tukenake ngakiona akumaga thina akehutia kinyararo riu ngiri iria araturi ciarutithanio ciokaga 200,000 koguo bengi ndigitwo na mirioni 2 na 800,000 wakigawani nona uria mwathani turathimie nona uria wagirite ona nginya kamuci watu ina gathaka nginya nguo wicete nona nginya bani kuigana tawe no nginya ni wandugira wega tuweke riri kurumie tu matunda ikanire gukimeruka ikarite uguo thina yo nene zaruma na cama niyo tawe ona ndu kinumie mari goromie na nini ni watu wajikio riri Elena chama. Euri. Euri.
Nĩgũkire mwanake ũrĩa wĩtagwo Chapu. Nĩũmũĩ? Angorire hau nja ngĩngatũma gabutu gakwa anjĩra nĩ arenda wĩra. Ndariganĩrwo marĩa mothe anjĩkire, ndauga nĩngũkĩmũhe wĩra. Twarĩkanĩra thaa 10 nĩegũka ebangĩte na indo ciake ciothe. Tũkũmũhe gwa gũkoma arĩrĩaga o gũkũ ũtuĩke gate man witũ, na ndamwĩra mũcara nĩ 18 mweri. Hau nĩndeka wega ta kĩhoto. Maũndũ maya mothe ekire tene ke mariganĩre. Kana mũndũ ndarĩha maũndũ na ũru. Na nginya tondũ ũmũthĩ nĩgũkorwo tũracokia ngatho rĩ, na nginya pastor nĩegũka rĩ, gũkũ tũgũthondeka wega, moke tũcokie ngatho, nĩkĩo mone kweri Ngai nĩekaga atĩa kumaga thĩna nĩma. Sawa thengiũ rĩu rĩ, rĩu anga ũgũkĩra ũbangabange gũkũ, nĩkĩo pastor akorwo kuo. Mũruti wa wĩra rĩ egũka thaa 10. Nani rĩ igũngĩka tũmathabu twakwa haha. Rĩu kwĩ no gũbanga ũgũbanga. Nawe yamba ũtigane na thimũ ũteithie maitũ gũbangabanga gũkũ. Ũkĩra wariĩ tondũ wĩathĩkaga rĩ ũbangabange gũkũ. Tũtũgũthiĩ na ndũkaga nĩ ũkũrĩaga. Ndiro maikũrĩa thaa ingĩ. Bangabange gũkũ. Nani njĩke tũmathabu. Kevin nawe no thimũ. Ũkĩra tũthondeka. Mũbangabange wega. Akorwo agĩũka. Sasa kendo message hapo Ehe hapo tigana na thimũ. Tigana na thimũ. Hapo twambe tũthondeke. Hodi kuo. Wa mwaji. Eo. Haya, pastor. Tukira gũtũcerera. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ikirai. Nĩtwoka gũgũcerera. Ikirai. No mũhurũkĩre o hau ũguo. Thank you. Hurũkĩrai o hau. Thank you. Ithuĩ twauga tũcerere nĩgetha tũgĩkenerere indo ici tũrĩ ithuothe tondũ nĩwona nĩ hinya wa mahoya. Na arakiuga njoke na mũtumia wakwa. Nĩ mwaka wega mũno. Eko mũthuri. Mũthuri rĩ, ona arĩ na haha thĩiniĩ, embu ndĩmwĩte. Ithomoki. Yũĩ. Nĩũretwo nĩ pastor. Pastor nĩaranjĩta. Ati tũmathabu ngũgĩkaga. Haya. Rĩu gatenda ũgeithio na gĩtĩo. Nĩguo tũcerere. Mwathani agocwo. Agocwo mũno. Nonjũa wĩra wa Ngai no ũreka atĩ. We tuma hamwe. Mũga mũgĩtũcerere. Tuga tũcerere. Mweka wega. Ĩndĩ ĩngĩ okire rĩ. Wandigĩte itorĩ kũhoya. Rĩu rĩ kũhoya nĩ njũĩ nĩ mwanyitwo ũgeni. Twanyitwo ũgeni. Nĩguo mwĩ karibu. Nake na nĩwe mũka gũtũcerera. Bamĩrĩ ũrĩa rĩ onayo no ĩroka. Mũthĩ nĩgũcokia kĩ? Gũcokia ngatho tondũ ũrĩa Ngai agĩcĩte rĩ magegania makanatiania. Yes. Kevo. Mwangi. Aya ndũkĩũhĩirie pastor arĩ nawe. Ndĩhenge. Tũgĩtaga nguo. Nĩtũĩ hagĩtuonie ũgĩka atĩ. Gĩkĩ nĩ na ndũngĩikara kũraihu ikara haha. Rĩu rĩ tũngĩakĩmarehera angĩkorwo nĩ ta kĩrĩa ũguo akĩrĩta waniĩ. Wakĩigua pastor. Nĩ mwekaga waniĩ no amarehera kanyamũ. Makĩria kanyamũ kanini. Karibu. Wewe mama mũkũnu. Wewe mũtũrĩre ũrĩa ũrĩaga rĩ. Ndũngĩtũma ũnde. Kumbe nĩ inyuĩ. Pastor rĩu. Nyai. Haya. Ina wake Kamedi. Nina Kamedi. Kamedi. Ndio ameni ndo wale. Ameni. Ina Kamedi. Kutuzerera. Mutumia le dona. Mutumia le. Ero yete kwerwa. Urakatele. Indo jagale. Kevo. Nonia amegũikara rĩu rĩ. Kĩreke ndĩmũrehere kĩndũ gĩa kwĩgagũra. Rĩu pastor niĩ no mũrĩage kanyamũ kau. O kahora. Nĩ igua rĩu ithaa Kamedi. Kamedi, ithaa Kamedi.
we karibu ni no munekere hanini ai ne tu kerete no ndũgaikare nĩ mũĩ nĩgũcokia ngatho ndũgaikare ndithaka meri ikari ino njikare thĩinĩ thank you wa gĩtĩo rĩu rĩ gũkũ mwĩka mwĩ karibu thank you very much ona mahoya mayanyu nginya kũhoya kevo hai we na mũirĩtu no akiuitha kamera nani ndarĩ hau mwanake ũcio nona auma mũirĩtu uma no njaro icio atikĩrĩ mbaa tũgũkiuga atĩa nĩ wa itũra no ngĩtuĩka bamĩ ningĩ no ngĩenda na mendane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ nĩguo mũhunjia ũrĩa ũkĩte ona rĩrĩ Ana nĩ ciana cia digital. mũtirĩ na thĩna ona rĩrĩ ona ikorwo Bible no ĩtuĩke script rĩ niĩ no nyendire rĩrĩ nake harĩ ha Solomoni no andũ ũguo rĩ ti wega kũhenania atĩ reke nginya mũndũ nĩ ũguaga reke tũkatigane na icio tu nĩ megũcoka Ciana cia thikũ ici mũnenĩte ũndũ rĩ pasta gatũkwambia na rĩ na mahoya na tondũ we nĩwe mwene gĩikaro gĩkĩ rĩ no nyende ũtũtware mbere-inĩ cia Ngai na mahoya ndĩngĩ rĩ watigĩte itoĩ kũhoia rĩu rĩ niĩ ndĩcete nĩ ngũmũhoia wega mũno wanjĩrĩte ndutage ngobia ĩni tũrute ngobia tũkĩrũgame ĩhĩ no tũikare thĩ okinya tũrũgame arĩkendera tũracuria tũbatiĩ kũrũgama pasta thikĩrĩria pasta ndute ngobia ningĩ ũcoke ũnjĩre nũgame tũbatiĩ kũrũgama kwanĩrĩ wanithe mũrwĩmbo rĩ ndũkĩrithia bai hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndahoithirie ũkĩnjĩra matingĩkinya kwa Ngai ũmũthĩ tukũ maico tũhoe nĩ mũhingĩte ndona nĩ mũhingĩte mwacani ndoka mbere yaku tondũ nĩguo tũkinyanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ ngiuga nĩ thengiũ Ngai about nĩ kũhoya ngiuga nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa pasta kũmũrehe ithe wa Kamendi ona angĩkorwo nĩ auma mena Kevo magitĩre harĩa marĩ tondũ ndĩramenya mĩtugo ĩrĩa mathiĩ kũruta ti yama nyina wa Kamendi onake mũgitĩre mũtumia wake onake nyũmba ĩno mĩrathime athima nyũmba cia andũ aya othe na maũndũ marĩa tũgwĩka kumana thaa ici nginya arĩa mariuma makorwo hamwe nawe ndahoya macio manĩnjĩtĩkĩtie we Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na Kamendi na Mwangi wakwa Ngai ndahoya ũmateithie mũndũ wothe nĩ ũgĩa amina pasta nĩndamenyire kũhoithia wathiĩ ũmenyete kũhoithia kĩrĩa rĩ ngobia rĩu rĩ mũbia nĩ anina mithai rĩu rĩ gwetereire mũgothi nĩ mwakĩigua ageni akwa kĩrĩa rĩu gĩtũrehete haha nĩ gũcokia ngatho nino nĩguo ithe wa Kamendi nĩguo kĩmweki kinya nĩguo waniĩ wamba kwambia na haha reke nyambie na mũtungatĩri ambia atwĩre ũrĩa gũtwĩra njokie ngatho gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũtungatĩri kanya nĩ gaka niĩ no ngatho ngũgũcokeria tondũ nĩwetĩkĩrire gũcoka kanitha-inĩ na ũgĩtuĩka wa gwĩtĩkia arabu nĩ ũtwĩtĩte nĩgetha tũkenerere ũhotani ũyũ waku niĩ nĩũkũririkana kahinda karĩa ndarĩ gwaku ndakwĩrire ndagũthomeire vasi ona ĩ haha Matthew 7:7 yugĩte ũũ hoyai na nĩ mũkũheo ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo mathai na nĩ mũkuona mathayo mũgwanja ũguo we ũkĩmatha na nĩkĩo wonire ũkĩhoya na nĩkĩo waheirwo nĩwanyita mwathani agocwo amen rĩu kũringana na indo ici ũhetwo rĩ nginya ũgathiĩ on Sunday nĩ watũkenirie mũno nĩ ũndũ nginya nĩ ũkũririkana nĩ wangorereire barabara-inĩ ũkĩhe karĩbti ũgĩkinyia kanitha-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ĩni niĩ nguga ũrorathimwo na ũthiĩ na mbere gũtwarana na Ngai ũyũ amen no ririkane rĩrĩa twendete pasta nĩ anjĩre nĩ egũka ngĩmwĩra huko njikagia kũ ririkanaga wega warathi mũndũ kariganagĩrwo rĩu rĩ nĩwe watũire tũtigane na huko icio hoyage na nĩ tũkũheo ũrĩrai pasta rĩu mwena ũrĩkũ mwena ũyũ rĩu ningĩ kĩrĩ mũcuri no nginya nĩ gũcurania maũndũ differentiating the things mwena wanyu nyambe njokie ngatho mũno kwanja kũrĩ we
nyina wa Kamendi. Ladies first. Mwana gĩakwa nyina wa Kamendi ladies first nĩ gĩthũngũ. Gĩokire na meri. Nyina wa Kamendi rĩ nĩ ũkũririkana kĩmwana gĩakwa kĩarĩkia form 4 rĩ nĩ ndatangĩkire kĩgathiĩ University. Na ndoka ithe wa Kamendi no nyina wa Kamendi nĩ endaga kũndeithia no we ũkahana totarenda. Ona nĩkĩo tuokarĩa Nyina nyina wa Kamendi Ndugakorwo ikiuga of a high mouth. Kũmĩhũra nĩ gũcokia ngatho. Nĩ gũcokia ngatho. Akĩrũgamĩrĩra mwana wakwa nginya akĩrĩkia kĩ. Nĩguo University. Mwana wakwa akĩgĩa wĩra. Nĩkĩo ona tũtheremete kũringa koguo tũrathimĩirwo kũhĩtũkĩra pastor. Na Kamendi niĩ gũtirĩ mũndũ ũtateikire pati nĩkĩo tũrakiate nĩ mapasta Ngai ameni. Rĩu ithe wa Kamendi nyina wa Kamendi nĩ wega. Ithe wa Kamendi ona angĩkorwo no akĩonanagia karibu wakĩonanagia we sorry rĩu atĩrĩrĩ ona angĩkorwo no akĩonanagia nĩ totarenda rĩ no nĩ ũrenda rĩ nyina wa Kamendi akora nĩ ũrenda no nĩtarenda rĩ akĩ indo ciakwa ndagũteithia niĩ njethete wakwa mũndũ ndaugaga ũguo amenya Ngai no kũigua no rĩu nĩkĩo rĩrĩ tũtigane na maĩ mahatũkire niĩ nĩ ndamuoheire maũndũ mothe rĩu nĩ mega ũngĩkaĩ kwenda gakari ndũĩ nginya gakari nĩwaingĩrire the top 10 richest people wagĩa mũkandigagia gũka kĩrĩa tũnyamũ twa ikeno ndiagaga gũka na wagĩa gathĩna pastor wagĩa gathĩna mũndũ wothe agĩa gathĩna free gũka kũrĩ niĩ tondũ ndingĩenda gwĩtĩana indo ici tondũ everyone nyenjerie gacũngũ ndũgagĩcera nganga ingĩ ikahota gũkuonia ũrĩa indo Kamendi na Mwangi rĩ mangĩ icio nĩ tũkwaria rĩu ũndũ nĩ twagĩkinya Thanksgiving rĩ nĩaria nginya gacũngũ nĩ nihingũrire nĩ niheirwo opportunity nĩ pastor hingũre kĩ na niĩ akangũhe pastor atĩwe no kũhinga Thanksgiving nĩkĩo tũgĩka atĩ pastor thengio mũno rĩu nani no ngatho ngũcokia nĩ ũndũ woguo watũtwara through watũmenyithania ona mũrata ũrĩa wakwa rĩu niĩ na niĩ ngũhoya mũtumia wakwa atũhingĩre na mahoya igũrũ rĩa kĩhoyaga tware mbere ya Ngai tũbiga no nĩ andũ ciendũ kĩrũgama tũracuria ona niĩ ndakahe wĩtĩra ndũmũgĩũkire rĩ ona ũkome haha na ndarĩ arakĩigua Ngai ndaiguaga Tũkĩhingai maitho o rĩngĩ Mwathani nĩtwoka mbere yaku gũkĩra nĩ wega bamĩrĩ ĩno Ngai nĩtwara nĩ marathimĩte twakũhoya ũthiĩ na mbere na kũmarathima na no ĩgĩ-inĩ wa mũrũgũ ũcio thĩci twana twacokia ngatho inyuĩ mũrathimwo rĩu tũkĩonanei nĩma we Kamendi rĩ Kamendi na tũkwaria nĩ ũndũ warĩ wa mbũri ndĩmĩna wega wamũhĩtĩtere Kamendi na hau thiĩ na kũrĩa mathire na Mwangi thiĩ na hau waria na ithe wa Kamendi nĩ ũndũ warĩ wa mbũri ũndũ wa mbũri wakĩigua waniĩ kengũkwĩrĩria Hodi. Maito Yo. mwana gũcera Iyo, pakia mwana. weta no maitũ ĩtũne maitũ wakia Papa. aya Pakia wa. agia maitũ Pakia wa. agia maitũ Nĩ twacera. twaria mũno tona mũrĩ atatũ nĩ wega nĩ kĩrathimo tũkũika mũni aya megũikara nĩ mahurũkire makinyuaga kanyamũ mũno ũka rĩu nĩ mwagĩũka rĩu rĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga itĩo rĩ ũkaikare haha na tũikare hau nawe wani ikare hau ũnjĩra njĩre ũka mũrĩ atatũ mũtamacio twĩ gũkũ tũikarĩte wega na cai
Ona ithuĩ kũrĩa-rĩ, tũrĩ ona thayũ wa Jehova. Nĩ wĩra. Mwanake nyambie arigie tiga ikũmbicana Ngai nĩwe ũheanaga kĩrathimo kĩa mwana nĩwe ũĩ kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. nĩanjĩrĩte nĩ kahĩĩ marehere kanyamũ mangĩke kunda nakakarigo mangĩkĩrĩa rĩu no ũragĩtobora ĩkara mĩena ĩrĩkũ kĩrĩrĩcua nĩkuo mũgũrĩte ami wagĩtiga kĩmwana gĩakwa nĩ brother aucio ndakĩrĩ wĩra wĩra mwakorwo mwahĩngĩte noguo hena angĩ mokĩte gũcokia ngatho no na inyuĩ tũtigũkĩmenya nĩ mũgũgĩũka muoyo kanyamũ ga kũnyua ũkĩmenya nĩ atĩa niĩ gũkũ ndirĩ na ũru niĩ ndĩrĩ o sayo waniĩ marehere kanyamũ ga kũrĩanĩria onaniĩ onayo no ũkũhũthĩra kũhũthĩra kũrĩa nĩ wakĩona mwanake no kĩrĩaga rĩkeni nyambe njuke nĩ sorry mũndũ amenyaga moka na kĩrĩa nĩ kũrĩa wathaithi wani nĩ kũririkana ndĩmũkorete kahũa-inĩ kĩrĩa ngamũtwarire kũhinya na ngoka na agakwĩra na ũkanjĩrĩria kumbe nĩ ario nũ nĩ mwacani ndagwa nĩ tore na Ngai amũracime na mwĩke wega ũrĩa muoka mũkuĩte mbĩrĩga ciongerere kĩingĩ niĩ ngumagara ũguo tondũ no arika thaa 10 tũkuoyanĩte hena kĩmwana kĩroka niĩ mũtigwo thiĩ nĩkĩo njĩke maũndũ wa ndũgiri ona gaka rĩ nako nĩ ũndũ wa watuthi tigwo ina wega twagena mũno nĩguo reke twararĩrie nawe igona waniĩ rĩu maitũ-rĩ Aleki pole pole. cái gì neo uka nagoko nahuku Gũtithio wega. Ndatithio wega no ndirĩ ndĩrona ranji. Nĩ mwĩmĩ ndio yagire kũruga. Nĩ gũkĩrĩa. Mũndũ ũnjũrĩtie kana aca ũtĩ mũndũ ũkũrĩtie no kĩndũ kĩigũ gĩkĩ nĩngwenda ũthondekere haha. Nĩngatũma andũ magĩthondeke rũciũ. Sasa. Rũciũ rĩ? Kahurĩra gakari gaka gakwa wega. Ũgũthambĩria. Ngagũthambĩria nginya rungu guothe. Reke twambe tũkinye mũciĩ. Ndio nĩ wagũikarĩte waniĩ? Tũthiĩ mũciĩ. Nĩtũthiĩ. Tũkarora gwa Kiri kwa ĩ sawa. Thank you.